urathi na mbere na kurira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Atongoria manyitaga munini wa President William Ruto mbaru ni makomithitie mucemanio uria wiri gathingira-ini wa iregi wa andu ethi makiuga ati niki hakuhi na president agitongoria ayuthi kuina rwimbo rwa kunyiruria Ruto oriri athaithire andu mamwitikire arute wira na Ruto miaka 10 irathira. Atongoria acio na angi a Murang'a ni magikomithia mubunge Sabina Chege uria wiri gakuga ati githurano kihituku ni kiairwo. Uhoro turaheo ni marikitwa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Kaunti-ini ya Kirinyaga atongoria ya manyitanĩire na muruti wĩra wa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa ofici-inĩ ya munini wa President Dennis Itumbi igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kuona no arahona nguraro iria atungirio nĩ ekinaĩ matoĩkaine arĩa we augaga nĩ maabithaa a thirikari. Marĩ na ibanga mange marĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩonekaga ta hama makambũra mũno magũrũ-inĩ makanjikia kuu makanjikia rungu rwa ngari makanduta makanjikania na waunja. Atongoria aya magikomithia mucemanio wa ayuthi na President thingira-inĩ wa iregi Jumaa hetũku kuria kwainagwo rwĩmbo rwa kunyararithia Ruto makiuga nĩ thoni kuona President akinyita itemi kĩgomano-inĩ ta kĩu rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2013 auhaga Ruto amunyite mbaru. Nimendaga kuina rwĩmbo rũu yote yawezekana bila Ruto na ndione kinya president akipiga makofi akiina rwĩmbo rũu agĩinire rwĩmbo rũu 2002 hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩrĩirwo nĩ William Ruto agĩthokire ine rwĩmbo rũu 2013 hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩrĩirwo nĩ William Ruto azoka ine rwĩmbo rũu 2017 maita merĩ hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩrĩirwo nĩ William Ruto. Ajipange vizuri akuje mlima na ambie Raila Odinga ya kwamba mlima tumeacha kama tumemwaga maji imeteleza hataweza kupanda mlima. Atongoria ya magikomithia mĩario ya mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege ya uishi wa kura. Tuambie mheshimiwa Sabina Chege, sisi hatukuiba kura. Kama uliiba hatujui uliiba za nani. Sisi ni kura tulifanya nini? Turipiga agoko marauga gutekura maire ange kwa gwecio we aire we ni we oi na ndakathi kuendithia na andu a Mount Kenya ati ni maire kura nigetha endekane kuria arathi ni gututisha ni meguka ni mekudeiwa makiuga ni makauga uria mugacagura no ndenda mamenyi ati kura ni inyuĩ mwenacio. Mĩario ya gukomithia Sabina kaunti-inĩ ya Murang'a itongoretio ni seneta wa kaunti ĩyo Irũngũ Kang'ata akiuha aikia a kura a mathioya mĩhang'o-inĩ ya kwĩhũrĩra ndebe atuĩke gavana wa kerĩ wa Murang'a. Harĩ ũmwe ndĩronire anjia kuga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ andũ a Kagongo-rĩ mwathura Uhuru rĩ mũtiamũthurire nĩ kura mwaire. Nĩ mwaiguire mũndũ akiuga ũguo? Nĩ mwaire kura inyuĩ? Nĩ mwaire kura? Nĩ kũmwagira gĩtĩo na kwagira andũ a Mount Kenya gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩranĩtĩra na ithuĩ ona thaa nĩ nyandĩke hau nĩ thinacara ndagĩka 23 cia rũcinĩ. Bro Favor Mkenya geithĩka mũno ndakuona ũraiga ũgeithĩrio Shiko Bro kũrĩa Mai Mahiũ na mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra wĩ kũrĩa ũraiga twĩ hamwe wa Nduhu ndikana wa Nduhu kana wa Nduhu kũrĩa Nyakahũra Iego kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kangema na andũ a Kangema geithĩka mũno na ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Peter Kĩhũngi rafiki yangu sana. Mwangi wa Nyeni geithĩka mũno Magi wa Gĩthumu geithĩka mũndũ gwĩtwo Bro wa Nduati na mũndũ ũranjĩra haha etagwo Maish Peter aranjĩra mĩtambo-inĩ mũndũ ngĩ haha nĩ Jimmy Kĩrũhĩ na Naomi Mwangi aranjĩra happy Valentine's kũrĩ my love Joel Gioko. Haya Esther Maina geithĩka mũno kũrĩa Kĩbereke nĩ mwarimũ mũthĩ no mũgĩthiĩ wĩra ona kwĩ mũthenya wa Valentine's na mwĩre twana nĩ mũtwendete tondũ kũrĩrwo wendo no wonie nginya mũndũ ramũtithanagia nake mũno. Mũndũ Charity Jerry geithĩka mũno na ndĩreciria mwarimũ akenjoka hwe mũndũ gwĩtwo Esther Maina kũrĩa Kĩbereke ũmũthĩ ngũcia nĩ birthday ya mũndũ gwĩtwo mwarimũ Njago nĩ ngo ndĩrahikia na ngo nĩyo ũmwĩre happy birthday na arimũ othe mageithĩkĩrio hau. Mũndũ gwĩtwo Joe Modia wĩkũrĩa biashara ward constituency ya Ruiru geithĩka mũno na mũndũ haha ndĩrona aranjĩra etagwo Sami wa Karura ka Munyaka
Dan Kanithi gawe kinunga gaithika na ugethire timu yothe na mashabiki yothe ma timu ya gwitwo Marafiki FC gicurwara nduke gaithika na gwethirio aspiring Kiamba MP gwitwo Raymond Kuria Mwaura na Aikari Ajiko Banana Carolina Kiamba na maririkane guthingata thayo ucio mundu gicurwara-ini mundu gwitwo Waderi wa Githemo ikihote supermarket kure mukuru-ini gaithika muno na mukuru-ini ngwiraga ni ndi arata aingi muno matongoretio ni gatheru wa mai speaker Kagucia mundu gwitwo American Boy na mundu ngimurata kwa gwitwo mambo ehari kundu gwitwo kia Hungu Beti Muturi witoro gaithika muno mundu gwitwo John Kihwaga gaithika muno ndona George Kihwaga gaithikiro hau na Kim Anthony gaithika muno na tugina wonderful day acio ni mandikite hari Facebook page ya kwa Njoroge wa Githijirenda kuhutia eri kana tatu aka waru Jeanette Gatahiga gaithika happy Valentines kuri children kuri ciana ciaku nicio wa boy wake memia na Ethan Baraka na arataku othe ando mundu uraigwa kaya tari mwende Jesu ni amwendete uyu ni mundu gwitwo Pastor Charles wa Elohim mundu uraigwa ndendetwo ona Ngai ni akwendete mundu uraigwa tamenetwo kana akaigwa ahenyererekete ni undu wa kwaga wendo Nyambu a Sheven Shine kuria Nyeri gaithika muno na ugethire ande mothe murutaga nao wira haya Susan wa Favorite Magazine ndakuona mwalimu Weston gaithikira oho mundu gwitwo Jora mwa Maina Zack Maina Juja gaithika muno na mundu gwitwo Reverend wa Ihenya wa kuria kundu gwitagwo Kiga mundu gwitwo mundu rajira etagwo atia ni muthoni wa Nginga kana Msongi garajira happy Valentine my dear kuma kuri miji ciothe cia kuria Westlands geithika imiji cia Westlands na mugie na Valentines jega na mirino manda kuria na Dr Paul Kifisho na Kanyige wa Kiambu County urajira tumukumia Yesu Kristo gakumira tumukumia hede ciothe no ketuge na kimia kiega no gethirio aikari othe ya Kiamba sub county kaida kadenda kurengera kama utondo hena ndagika 4 kama udagika ici nyari ndi ciaku ciothome ndumiriri katakire njega ici yes Kifisho ne agutumira thegio uhorere oguo Kifisho yes yeah maundu mega menjira kabisa consider it done haya ndirari State House muthenya uyu youth irari State House nilikuwa huko na atire maiti ya president yakire gucemania na youth no nginya tumenya kuria tumite haria turi na kuria turorete twita youth message yo yatumwo ni Ken wa Muthithi tinie ni ndahitukirie miaka ya youth thiga wa mununga ni atugeithia na akauga ni mukenu weekend yake ndirari njuru irari njega Bernard Kariuki kana Baba Sharon ari Kahawedani arauga watching Inoro rucine na ni muragenia ucio ngene mundu retwo Kate Aston Kate Aston arauga ara twirorera mena mu Valentine wake ucio nge arauga atia Charles warahuka no wamuona ndamuona na nieteria slogan yaku ya ile kumuteithia nayo ya riri ya githurano mundu no arahuka kahenege mundu no arahuka kabisa mundu no arahuka arauga tujipe raha jipe mwenyewe tumukumia Yesu Kristo tumukumia ndi ciothe unene wa Yesu uroka na njira ya Maria wishing Inoro Rushine team a blessed week thank you nayo tidie wega Mr Jagon arahura ciana na arimo angwataniro primary Joro Mayoyo primary gathanga Kiamba haya goko nende kuwi Mayoyo primary gathanga Kiamba Mwagi wa Hirare Jogona wake Mado na Karaja wa Mwagi uyu ni mwalimu Kimani ucio ngine Mama Ram arauga riu turi aragiria haha mitambo akire-ini SMS ni ndi aragiria na njirano ya 2248 na arauga ni endete ngathiti muno niguo wina ndu urenda kuga no mundu megutambura witagwo Tupac haria Kiambu na mundu haha ndona njira etagwo Jane Kiruthi aranjira happy Valentines to you and Kamau thank you mundu ero ogwo cokagia ate no kigire same to you ni maundu magani ndimo in fact jagirire twagire ukona Valentine kuma mweri mwe December nginya mweri 31 December mwaka wothe iyo ni o muthenya wendo ni Januari 1 nginya December 31 ti muthenya omwe ati riu tutire ko tauni na nguo ndune ni kuona andu ingi muno na riri na mahua ni kuona andu makuite na mahua oguo he umwe nguma ngogoyo tauni thini ya kundu kwendagio mahua riu ndagikirite jamu anga he ihwa araguraga agete ngari fara
akahingireria mirao protocol ndakimiri ihenya muno haroiro iguru ahingore bara atene mahwara ngoro atuhingire riu bara akigura ihwa ngari ya gutwara ku thome mwe tutuhithie tuthie ngatheti-ini na tugutwarwo ngatheti-ini ni andu aitura ritagwo Nyanduma Nyanduma ni gwatimwo waria na ni atugeithia na thengi muno andu Nyanduma mugeithike ni inyu muratutwara ngatheti-ini na ndamenya mundu mwa Nyanduma gwitwo riri Martha Mwangi kana Wakarigi good haya inua